top Inoro TV journalist and media personality na reporter nyarikitie guthama ceceni-ini ino na oho ni tuko tukirwa ndeto ĩngĩ ya mwanya muno ĩrĩkĩtie kũhanĩka involving Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji arĩa makũrehagĩra tabarĩra ngumo muno ya Inoro rũcinĩ na magathĩti. No mbere tukĩanja na ndeto rĩu Muigai wa Njoroge arĩkĩtie gũconfess thutha wa ciũria nyingĩ muno ciĩgiĩ wĩtĩkio wake. Akenya na macambĩki ake nĩ makoretwo makĩenda kũmenya where does he stand na is it true atĩ nĩaingĩrire ndini ĩngĩ. Rĩu Muigai wa Njoroge nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria nawe mwenyewe kwa address ndeto ĩno live kũrĩa wa mbere nĩ confessĩte na agetĩkĩra atĩ nĩma we nĩatigire gũthiaga kanitha, ti kũigĩrĩrwo aigagĩrĩrwo hau nĩma, no oho nĩatheretie na kuonania we ti gũtiga atigire gwĩtĩkia Ngai, he still a believer, thĩna wake no kanitha tu, ũndũ ũrakorirwo ũkĩraise debate muno, Kenyans makĩonekana kwaga gwĩtĩkanĩria nake na angĩona makĩmũkĩrĩra. Ĩno arĩyo statement arakorirwo akĩrekereria, hello my good people, andũ maugaga ndithiaga kanitha na nĩma, no niĩ thiaga wĩra na kanitha nĩkĩ kĩa bata, woi na mũtigoke mũrakarĩte, niĩ ndĩcaina ngĩetha indo na ndikwenda makasiriko, good night my family. Na of course kũrakana mwaki in the comment section, Akenya aingĩ makĩonekana kũregana nake na makĩmũkĩrĩra, no Muigai nĩarĩkĩtie gũtheria na expound on what he actually means. Ta ũyũ ũmwe akĩmwĩra, sasa wewe umeanza vita na Mungu, ukakahora ĩno thĩ nĩ ya Ngai. Na Muigai aramũcokeria na kũmũria Mungu nĩ kanisa, na ũngĩ arakĩmwĩra koguo ndiĩyũĩ rĩu ũũ nĩ atĩa matanjĩrai ndĩmenye. Na Muigai aramũcokeria na kũmwĩra amba wĩke mathabu ma kĩrĩa wanahotha na kĩrĩa wanamũkĩra. Na ũngĩ aramwĩra we nĩ wora biũ rĩu wĩ wa kũiguĩrwo tha, time will tell whether you are preaching the right gospel, ndũkanarũe na wĩra Ngai ambĩrĩirie. Na ũyũ Muigai aramũcokeria na kũmwĩra niĩ nawe twĩ wĩra wa Ngai, ũcio ũngĩ ũrauga nĩ ũrĩkũ. Muigai akĩonania wende na thĩna na wĩtĩkio, he is still a believer of God, thĩna wake no kanitha tu na mahunjio marĩa makĩhunjagio kanitha-inĩ. Na rĩu tukĩingĩra kũrĩ Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji arĩa marakorwo makĩhota ngoro cia Akenya mũno. Ũrĩrĩ Akenya marĩumĩrie gũteithia kamwana karĩa karetwo Kalumas boy, rĩu onao nĩ marakorwo magĩka gĩko similar, kũrĩa onao marakorwo magĩteithĩrwo kamwanake kamwe a graduate who was previously jobless na karatũire korũrĩte Nairobi CBD and even archives agĩetha wĩra kana mũndũ gũgateithia. Na rĩrĩa rũgano rũrũ rũramakinyĩire, o erĩ nĩ marakorwo makĩrutĩra gũkaigĩra wĩra, and through well wishers na contributions kuma kũrĩ Akenya tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ marahota kũigĩra mwanake ũyũ wĩra, buying him tools, providing him with starting stock na ona nginya kũmũrĩhĩra rent. And now the young man finally has a place to wake up to every morning thanks to Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe. Gĩko gĩtũgĩirio mũno, Kenyans heavily thanking them for stepping in na gũteithia kamwana gaka. And now on to Inoro TV journalist na presenter ũrĩa ũrĩkĩtie gũtangatha na kuonania we nĩarĩkĩtie kuma ceceni-inĩ ĩno. Wandia wa Mũrĩithi ũrĩa ũrarĩ reporter and also a journalist has shared this through her TikTok akiuga, from Inoro TV to Guizhou TV and Radio Center in China, akĩonekana gũkorwo arathamĩire bũrũri wa China kũrĩa nĩkuo rĩu arĩmemerekagia ndeto ĩrakenereirwo mũno, Kenyans heavily congratulating her na makĩmwendithĩria all the best and we to wish her all the best in her new milestone. Na akĩmemerekia bũrũri-inĩ wa China, congratulations to her